ĩno nĩ tabarĩra yaku wendete ya irio twagĩtherire tũrĩa kwa nĩ Wangeshi wa Mũriũki ngĩkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Chef Thoita Kauga mũthĩ arenda gũtũthondekera chicken wings. Chicken wings ici ũmũthĩ tũracirĩa na kĩ. Mũthĩ tũgũthondeka honey and garlic sticky chicken wings. Tũthondeke sauté potatoes. Tũthondeke creamy macaroni salad. Tũthondeke mixed fruit smoothie. Tuinuke. Nĩkĩ twĩna kĩo haha? Kuma mũico ũrĩa twĩna waru, twĩna inanathi, twĩna macaroni na nĩ macemukie, twĩna hoho ya ngoikoni na ya rangi wa thakame, twĩna plain yogurt, twĩna garlic, twĩna mustard, twĩna dark soy sauce, twĩna paprika, twĩna cumbĩ, twĩna ginger, twĩna black pepper, twĩna sesame seeds, twĩna ndimũ, ice cream ya flavor ya strawberry, twĩna mahuti ma mint, twĩna nyanya, twĩna sweet melon, twĩna gĩtũngũrũ, twĩna iria, twĩna dania, twĩna chicken wings. Taka nĩ wagweta. Twĩna itunda rĩa kiwi, twĩna ũkĩ na mũico ũrĩa twĩna butter. Ũgĩthamba moko no ngorwo ngĩra mwĩroreri atĩ ici ti indo ũngĩaga ũngĩthiĩ thoko kana ona mũgũnda gwaku ndũngĩaga waru, ndũngĩaga kĩndũ gĩgwĩtwo dania, gĩtũngũrũ. Ici nĩ indo ũngĩona ona tiga gwaku mũgũnda no one nduka kana supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndĩrenda tũthiĩ nawe ikinya gwa ikinya ndũgagĩtuĩke atĩ nĩ ũkũra. Tũthiĩ nawe mũtaratara, ũtũhe mũtaratara chef wa maũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka riko rĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Rĩu ngwenda wambe ũigĩrĩre maguta hau marĩa tũgũtherũkia namo waru ici citũ. Nĩũkũndeithia na mbakũri ĩ hau thutha waku. Mbakũri? Ĩyo. Ndĩrenda kũmarinate. Ndĩrenda gwĩkĩra chicken wings citũ mũcamo. Na nĩ haha njakie rĩrĩ. Wakie mwaki. Tũrenda gũtherũkia waru citũ na maguta. Nĩ nyonaga andũ amwe makĩamba gũtherũkia waru ciao na maĩ. No rĩu ũrĩa tũtinĩtie waru ici rĩ, nĩ cikũhĩa na ihenya. Ona twekĩra maguta-inĩ. Na mathagu maya ma ngũkũ twameta honey and garlic chicken wings. Honey and garlic. Koguo nĩ ũkĩ na garlic. Na garlic. Koguo garlic nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte nyingĩ. Haha ũguo he kĩndũ kĩngĩ ũrenda gũthondekere? Hau ũgwĩkĩra tũmaguta tũnini. Tũtũ kana butter, na wĩkĩre butter. Tũtukanie butter? Na maguta. Okay. Na wambe ũndeithie na gakiri. Ndekĩra garlic. Ndekĩra paprika. Ndekĩra cumbĩ. Ndekĩra black pepper. Nĩgetha twethere mathagu maitũ mũcamo. Ngũcoka ngirĩtĩre ka ginger. Wanjĩrire ndigekĩrage maguta. Pan ĩna maĩ. Nĩ ũkũnjĩkĩrĩra tũnini haha. Tũguta? Ũnjĩkĩrĩra tũnini. Tũigana tũu. Wanjĩra njĩkĩre tũguta haha njoke ndukanie na butter. Na butter. Tũcoke twĩkĩre ga soy sauce. Oro kanini. Butter njĩkĩre yothe kana kanini tũnini? Ũgwĩkĩra yothe. Ĩkĩra nuthu ya. Ũndeithie na tũ gloves. Rĩu ũrenda gũtukania hau? Rĩu ndĩrenda tũtukanie wega. Nĩ mũcamo tũrethera? Mathagu maya maitũ nĩ tũkwambĩte kũmatherũkia oro na gacumbĩ. Tondũ gũkũ nĩ tũtigĩkoragwo na mathaa maingĩ. Nĩgetha tũtigagĩikare mũno matarĩ marahĩa. Rĩu harĩa no ta kũmarigariga oro hanini. Maingĩrie mũcamo. Ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩyo ĩtagwo sweet melon. Sweet melon. No mũthemba wa melon. Na nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno. Ndukanie ĩno na kiwi? Kiwi na inanathi. Ndarĩkia gwĩkĩra ngũkũ itũ mũcamo. Rĩu no kũmĩkĩra harĩa tukanio-inĩ ũcio twathondeka wa maguta na butter. Oka gwĩtĩkĩria ũthiĩ mwena ũyũ na kuwe nginya waru tondũ maguta maya mangĩ ndĩrona ta mahiũhire.
twarĩkia gũthondeka sweet melon na kiwi. Melon na kiwi na inanathi. Icio no ku-blend tũkũ-blend. Tũgwĩkĩra iria kana tũra-blend? Tũgwĩkĩra iria na twĩkĩre yogurt ĩrĩa tugire nĩ plain yogurt. Na kamint nĩ ũgwĩkĩra o kanini onako. Ndĩharĩrie gwĩkĩra waru. Twĩkĩre waru twambe tũgerie na kamwe tuone kana nĩ mahiũ wega. Macio nĩ mahiũ. Nega. Ũgĩkĩra hau rĩ, ngona nĩ wega twambe tũnyue maĩ. Twambe tũikĩrie. Twambe tũikĩrie no nĩtũragĩcoka tũtigũikara. No maĩ tu tũrakunda. No maĩ tu. Ndĩrona tũthiĩte o wega twanjĩrĩria na kwamba gwĩkĩra mĩcamo ĩtiganĩte thĩinĩ wa chicken wings citũ kana mathagu maitũ ma ngũkũ. Oho twekĩra maguta riko na twambia gũtherũkia waru citũ na maguta. Oho haha no ndĩrathiĩ na mbere gũthondeka ga smoothie ka matunda matiganĩte, sweet melon, ndĩna inanathi na oho ndĩna kiwi. Ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcoka gũkorwo ngĩthondeka ka juice ũkorwo ũkĩona hihi gathondekagwo atĩa. Kagũkũ karĩa gaitũ kahĩa gegũkorwo kahana atĩa ona waru nacio. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.